Thikũ 27 mbere ya gĩthurano kĩnene, ikundi itiganĩte cia atongoria a makanitha no ithiĩte na mbere na gũikia rĩtana rĩa kũgereka kabirũ atongoria arĩa magathura. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria ya rungu rwa mũthikabu Ndagĩtarĩ Daniel Njagi nĩ mokĩrire ateti arĩa makoretwo makĩheana mbeca kũrĩ mũingĩ nĩguo kũmahĩngĩca, rĩu makĩũria aikari gũthura atongoria arĩa marĩ na mabataro ma aikari a Kirinyaga ngoro-inĩ. Tũrarũthĩrĩria tũrona bunjia rĩ nĩ mbeca mararĩa makabenia andũ na magatukania andũ. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrĩte, no nĩ tũrenda kũba andũ a Kirinyaga direction ĩrĩa yagĩrĩire. Oho atongoria aya nĩ mahũrĩire ndebe gavana Waigũrũ gũthurwo itĩna-inĩ rĩa kerĩ, makiuga wĩra wake ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 nĩ wonekanĩte na aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ magunĩkĩte na njĩra nene. Gavana Waigũrũ arutĩte wĩra mwaka ũmwe na mĩeri, tondũ rita rĩa mbere athurwa ambire agĩtwarwo igoti-inĩ kũnyarirwa ũtukũ na mũthenya ndakarutĩre andũ a Kirinyaga wĩra. Thutha ũcio ma MCA namo makĩmuoya makiambiria kumuimpeach kumusukuma nigetha ndakarute wira. No Madam Gavana Waigũrũ ri ni arutire wira na tukiwona na ni turawona. Ni ekete maundu manene na agacoka akonania ati no athie no eke manene makiria macio angikorwo no athurwo hindi ingi miaka iyo ingitigarite. Ihinda-inĩ rĩu nake gavana Waigũrũ nĩ atwarithĩtie na mbere kampeini ciake mwena wa Mathangauta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, akiuha mũingĩ kũmũhe itĩna rĩake rĩrĩa ũtongoria wa kaunti ĩno nĩguo gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thundũrĩte mwena ũyũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, ngwatanĩro ya makanitha NCCK nĩ ĩrutĩire mũkana atongoria a makanitha arĩa maranyita mbaru mĩahũ ya kĩũteti ona kana andũ kĩũmbe arĩa marahũrana iturwa itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ arekwo arie siasa iria ekwenda kũheana atekũintimidatwo na siasa iria cikwario cigakorwo citirĩ na irumi. Nĩ tũkwenda wana siasa aitũ makorwo makĩrora mũno. Ihinda-inĩ rĩu nĩ monekanĩte gũteanĩria kura cia mawoni iria ikoretwo ikirekererio nĩ kambuni citiganĩte, makiuga imwe nĩ cia maheni na irarekererio kũringana na ũrĩa ateti marĩhĩte. No tũthondeke opinion poll tukionanie atĩ ng'ania nĩwe ũtongoretie, no tũrenda kuga atĩrĩrĩ opinion poll icio mũno citige kũrũmĩrĩrwo mũno, tweterere ithurano ciĩkwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.